Imwe cia barabara iria ituĩkĩte gĩtango kũrĩ aikari a Thingithũ nĩ ĩno ya kuma Kirimo gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa ĩtigĩtwo hũba cia tĩri ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao makĩria atwarithia nduthi, gwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu ũthii ũkoretwo ũgĩtharara makĩria hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Gũkũ gwitũ Kirimo tũragũithio nĩ mbũnda tũkuĩtwo nĩ mbũnda tondũ barabara nĩ aitire mahiga na ndaharaganirie. Rĩu gwakinya hĩndĩ ya mbura nĩ tũrakorwo na thĩna mũingĩ tondũ tũrakora ndũngĩhota gũthiĩ ona wĩna customer ndũngĩhota gũthiĩ. Oroho aikari a gũkũ no makaire thirikari ya kaunti makĩenda ĩirige kaburi gaka ka mũingĩ kuona andũ makoretwo makĩohio na kũiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Haha tũtingĩhĩtũka thinacara atumia nĩ anake gũtũnyita ũgĩtagio mbia iria wĩ nacio na ndũrĩ nacio. Haha akora nĩho mokaga kwĩhitha mathaa ma hwaĩ-inĩ magoka kũhũra andũ ngeta. Bernard Nyamu nĩ mũikari wa gũkũ na augĩte ekinaĩ aya makoretwo makĩhitha ihũba-inĩ ici cia tĩri ũyũ na kuohia andũ arĩa macokaga kũmaiya. Haha tũtingĩinũka thaa ĩmwe gwakinya gatuma nĩ tĩri ũyũ ngavana okĩte kũrehe haha. Rĩu makaire thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩhĩke kũmathondekera barabara ciao na kũmairigĩra kaburi gaka. Kagondu rĩ na nĩwe twamũthurire rĩ nĩ atũtiganĩirie nake mena ngavana wake. Ihoya ritũ nĩ maramu ĩno twaraganĩrio wega na ũguo ũyũ tĩri wothe waraganio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.